Buddha Paradise. Oh, yes. I think I've heard of Buddha Paradise. Off Kiambu Road, that just before you get to Kasarini, you branch off on the left. Ahona. You hand her already muno. They ruda now nekiringa community and service department. Yes. Tikondo ka kaikaroro ogwo riorenda. Yes. Tikondo ogethondeka riko ria kuria gu. Acha. Ai. Gocha. They have bylaws. You he mwanake weriga guthamira kundu kou na athuri a estate ri aria mako mari committee ka estate. Estate committee. Ni maraigua little jittery okoro wigie migendere ya mwanake uriku. Mwanake ucio. Oh yes. Neke. You see mwanake munini ri wina mapia mao kuiga kundu ta kou ri. You are subject to scrutiny. Mwanake oyo uri etagwo Ben no ni mamunanagia Harmonize kale wari wimbo ni mundu we to industry ni ogwo yona atuveca here and there like a promoter. Yes yoga to indo tungimuiga kundu kuria. Yes ni mamwita Harmonize. Yes Ben riu Ben riu kira gia athuri akuu ri Ben ri ni mundu witu party we. Yes guo wina ciringi ri. Yes na wi kundu ta kou ri. Yes maundu mau mutingiaganwo muno ino ciori ena mbia na ihinda Lwe bazana chiko fani tondu we munini ri ukona ihinda na hinya na no nduri mbia riu wena ciothe at his age wakinya handu riu ukagia mbeca na ihinda no energy nduri. That is life. Yes. Leo Harmonize re Ben re ni ari Subaru bagurite icirara maga ino hetu ko kaiwa ngari ciothe cia gambia aram. Yes na kindu giothe kiuma toro gigokira. Yes athuri ni marakimwitite makamwira atiri manake ili twagwitai tondu he handu tutaratwarana wega yawe aware even in the estate committee na he mũrurumĩria. Let's start there. Undu ucio ni urarehe a formidable challenge toro-ini wa andu aria maikara kundu guku na ngwenda twanjie na our treasurer who will speak a few words. Neither many where we are coming from. No abeko. Netago ashira. Kundu guku ni ngwenda wambe umenye. Miyala mire yo tutiendaga. Rakos disturbance. Yes. Eto gukuhoya na gitio. Muturi rucio konye. Oh, a Subaru. Ngari mu motor vehicles. Utige ngene ya icio. Ngene ya nango toko icio ne cia mirema. Natanas. Gweciria ndokiura igura any thing like that. Kundu guku kwina andu mena maroni. Ni mabatara gwithikiriria. You are interrupting their flow of thoughts. Bageciria horo wa ngombo. There are some lifestyle complications here and there. And you are fairly young. Temari kama kuithio twale magia Kasarini. Otua kahua. Number benji. Eto gukuhoya. With due respect. Only just your motor vehicle. To abide by the estate bylaws. Kana ni ati athuri. Ini arute. Kwanja arurumagiria hau hakwa. Aruga bampu ya mbereri nitongagirira volume. Yes. Ukora kirikania ni ekoru? Ni ekoruta. Na cio kiumia ta igire ndarutite. Maramwita ringi. Harmonize ya ngandu. Tutire hothire ya gwita andu gikaro gia keri. Timotugo witu. Muthuri na complaint. Ne ngwaria. Tondu hakwa njokere niho agambagiria muno.
tondu igambaga akinya akwa bambu nyakambia kiondo kiu ti kega nende nguku ciakwa cia mishono itararekia na nä må no nä njä kä rä tio kå iga potry nä ona ndiä na wä na na må gambä re tarä thä ndawake nä rithimu korwo gambia ingä re gwake ahorieri I would have no problem no rä ndikwenda ndihinde gwakwa kũrokĩtwo mahoya maramba kũrũgama mothe kabu aramba kũrũgamia rita njĩ twagwĩta tondũ nĩ tũkwenda gũkuohora mbeni atĩ kũmuohora ngwĩciria andũ ambĩte gũthoma nyita karatathi gakathoma namba 5 those are the estate bylaws this clause yaragia ũhoro wa noise pollution tũkamba tuga kũhingĩra maitho nĩ ũndũ wa kũrehe ndungata cia ahiki gũkũ wambe ũtũciũmĩkia airĩtu ũcoke ũtũgambĩrie ngari mathuri ũyũ nĩ arĩ showroom yake Kiambu Road no akwenderie mũtokaya wĩna handabu ũtarĩ na ngĩnĩia icio ngotoko ici na matawa maya wĩkĩrĩte rĩ is a little unconventional going by the area and we are talked rĩu nĩ twakĩagiri unanimously ũthame gĩikaro gĩa kerĩ rĩu aracamonetwo gĩa kũmũhe notithi ya gũthama nĩ tũkwenda ũthame mwanake tondũ kũndũ gũkũ rĩ tũtiendaga ũguo ũratũmakĩria ciana na nĩ ũrĩ patĩ nyingĩ tindo tũtarĩ cia gwĩkaga patĩ gwakuona tũroragia kana kũrugagwo na ngũ tondũ nĩ tũracokire kũmenya nĩ ũrĩ nyũngũ 4 cia cica Harmonize rĩ aicoketia pirũ na aiboco gũkonya exhaust wamwe ndithĩ ndũkuona rĩu gũtirĩ mũndũ wamenya nĩ wahĩtũka kũu katarĩ rĩu gũkũgimara no gĩethe gatagatĩ ka moyo ũrehaga ũyũ mũhiki ũtige mwangango there's a lot of traffic female traffic wagwanya na 39 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mary Show Secondary School thukuru wa imwana ũrĩa